We are live. What's up guys? Usioneka Tempa na tuiguku Tempa ane studio thini. Na lina jaba njega muno itagwo Countryman. Ndio tumemalizia wimbo yake. Amera kimundu gigitagwo Ufanisi yana mamugeithia. Sawa. Tabia na Countryman. Hello. This is Countryman. Thank you very much. Oh, the Countryman. Yes, ore moinire gambura version ya Gikuyu. Yes, atoi hamwe muno thaisi. Oinire ruburu niki? Dainire ruburu ne uria ndafira, ne feeling ndafiraga ina githungu. Ngeyuria tiriri, iyo ngoro ya Gikuyu no maigue feeling iyo aria mataiguaga. Ndire tunge na githungu, tondu ina hoti maybe wa kimanene. Ngiona ndirwike ati. So far, rugutwarite atia? Webaru so far ndwarite wega, to nginya niruo rutumite tukorane na Katempa guku. Aya sawa. Wina nyimbo ingi kana no? Ndina cio. Ciakwa ndina cio, no bado ndina Coward of the County Kikuyu version. My Land is Kenya Kikuyu version. Ciothe ci njira-ini ũ. Okay. Na rĩu we Countryman marĩtwa maku mothe wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Peter Gathigu Njoro. Kwanyu nĩ kũ? Naivasha. Andũ a Naivasha, Naikuru County gũthiĩ ũguo. Nĩ kĩrĩa mũno. Mwanania na Ufanisi atĩa? Ufanisi ũyũ tũrutanĩte kũraihu nginya tũgĩthiĩ na kũrĩa ĩtagwo no twaikaraga buroti ĩmwe twaikara Dandora ithuerĩ. Nĩ abundithagia thaa ici wĩikaraga kũ? Kangemi. Ikaraga Kangemi? Thaa ici njikaraga Kangemi. Rĩu nĩ rwĩmbo rwaku rwa mbere kana? Actually nĩ rwakwa rwa mbere. Bonfire mwarutanire na ũkũ? Bonfire Simon Kabu ũcio nĩ animekire. After ani post ũguo andũ rĩu mahũragĩra thimũ kũnjĩra nĩ ũrethwo nĩ Kabu, nĩ ũrethwo nĩ Simon Kabu rĩu nĩ animekire na maũndũ magĩka. Ndonire nginya rwĩmbo rwaku nĩ wapostĩtwo nĩ Jeff Kuria. Nĩ mũwaine? Tũtiwaine na Jeff Kuria actually. No nĩ arũtũmire wako wega mũno. Okay. Nĩ aheire platform njega mũno. Nĩ angĩ mapostĩte rwĩmbo rwaku kana magakenio nĩ? Kwĩna Otoyo ũrĩa wa Churchill Show. Onake nĩ aheire platform mwena ũcio ũngĩ ningĩ. Andũ yani waida ĩgĩkorwo Kenya ng'ima at least nĩ maraji kũmenya rĩu. Okay. Aya sawa, Ufanisi tueleka ũndũ. Ufanisi. Ndiye njitagwo Ufanisi twehere. Twehere ndiganithi. Twehere. Karibu sana. Ndamugeithia muno eroreri Katempa. Tempa, ĩno nĩ Tempa ĩno nĩ Empire. Empire nene mũno. Rĩu nĩ njitagwo Ufanisi. Mundu munene muno. Yes. Aya rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ufanisi rĩ, no niĩ ndikũĩ. Nĩ ngũĩ rĩ, tondũ kĩnjĩra we nĩ weũ. Niĩ njĩtagwo Ufanisi. Niĩ ndĩ mũsanii wa Tempire Records. Tempire Records na CEO wake ni Benson. Ukuga marĩtwa ma M-Pesa na. Yes, Benson nĩ ũcio nyitĩte kamera ũcio arauga ndanjũĩ. Nĩwe sisi tukũkĩrĩ andũ arĩa tũkĩndiraga nao thĩinĩ wa Tempire. No akorwo atanjũĩ no nĩ akĩmenya. Aya, wĩinĩte rwĩmbo rũrĩkũ we Ufanisi? Niĩ rwĩmbo rũrĩa njũĩkaine naruo mũno nĩ tũthimo ngĩthi na ndunda. Wĩinĩte basi na macigana? Ndindete basi ĩmwe na ngacoka ngekĩra kaũndũ ke hau kana ngekĩra tũthimo ngĩthi na ndunda. Ndĩtaga the Kikuyu rap master. Imagine ndĩ njicocaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrap Gĩkũyũ anjinde. Gũtirĩ. Kũrĩ kanda ngĩtagwo atĩrĩrĩ, Kikuyu Rap King. Kikuyu Rap King. We nake nũ mũru? Okay, ndiendaga kũhana atĩ ta ndĩracindana na mũndũ tondũ ruti yake na nĩ ndĩ ruti yakwa. Na ithuothe tũrĩ a Gĩkũyũ ingiuga atĩ nĩ niĩ kũrĩ ũrĩa ainaga wanyita na kũrĩ na andũ angĩ wakorwo rĩu ũcio nĩ ũrĩa tũĩ tondũ rĩngĩ nĩwe
rĩngĩ nĩ arawaka handũ akoneka hau akĩĩta Rap King ndanaigua ingĩ mũno marenda king wanyita no rĩu kũngĩringia andũ tũgĩthiĩ na mbere rĩ andũ nĩ megũkorwo makĩmenya mũthamaki wa Manu twakorwo na nĩ Rĩu nĩ performaga no live. kaingĩ niĩ ndĩtaga Kikuyu Rap Master Nĩ performaga live. I'm a performer. I'm a very great performer. Okay. No, ndikoretwo ndĩna opening atĩ icio nene he goes the wega kwaria ma no ngai akĩrĩ mwĩhokeku ndĩ mũnene maũndũ-inĩ maingĩ ngai nĩ andeithĩtie Aya waiguo ũhoro wa Ngai ndathika kwĩhĩtwo-inĩ na gospel. Nĩ kũhonoka wahonokete kana? ndĩ mũhonoku in fact niĩ ndiĩraga andũ atĩ ndĩ mũhonoku njĩraga andũ niĩ ndĩ pastor yes I'm a pastor Na ufanisi rĩu nĩ pastor. ufanisi no Ndĩtwo ufanisi nĩ kuga atĩ. no njĩte pastor ufanisi ufanisi nĩ kuga niĩ ndĩ Na nĩkĩĩ gĩgũtũma ine rwĩmbo rwa mũgithi na ndunda wĩ pastor? Okay, nĩkĩĩ gĩgũtũma nyine nĩ inspiration ndikaina akorwo he ũndũ itageka ndikaina rwĩmbo rwa ngoma ndikaina rwĩmbo rwa ngoma wona niĩ mwĩnĩre yakwa yothe na harĩa Ngai maica marĩa Ngai ekũndeithia njikare gũtirĩ mũthenya ngaina rwĩmbo rwa ngoma gũtirĩ hĩndĩ ngainĩra ngoma tondũ nĩ ũndũ ũrĩa Ngai na rĩu ona hena rũngĩ rũroka rũretwo by the way ona itanatuĩka big thing in Kenya tondũ nĩ njũĩ rĩu nĩho tũrorete rĩu andũ matirĩ njũragia atĩ ũraina kũ andũ nĩo marĩnjĩraga rwĩmbo rwaku fulani atempa nĩwo ũranimĩki na kuma ndanjia kũruta wĩra nake everything is falling into place tondũ nĩ wega ngaheaga credit when it's due. When it's due. Yeah, when it's due. Okay. Na ndirauga gũtĩ tondũ nĩwe ũnyitĩire camera ndirauga tondũ no ngũnjĩra ona itarĩho and it's the truth and the truth ona andũ aingĩ nĩ moĩ the one who makes me is Katempo. Okay. Yeah, na gũtũra njugĩte ũgũra ndĩkũĩkaine ũndũ ũcio nĩguo ũrĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ ho. Yeah. Na no nginya tũgĩteithia. Ndũkũndijoria ciũria. Eka rĩmbo inĩte ka mbeca. Mbeca. Ũguo nĩguo ũkorwo na mbeca. Mbeca. Ainĩra marĩ mwĩtĩo. Nĩ tũkũheana gĩtĩo. Tondũ na matiũĩ kũina na nĩguo marĩ vitino. Nĩ ndĩ marume itina. No ndirona na bora. Dawa ya ngoni ũrata. Na nĩ ndona mbeca ona one meko. Na tweke kolabo tunenda kibatige makabo na muhiki muthaka ni makabo muhiki muthaka ni makabo hapo sasa hapo hena kolabo iroka kana hena kolabo iroka do the empire yes na njiraga andu atiriri nie ndeciragia nie ndina blessings ya Empire Records tondu ikianjie ni ndaingiririe metha tukianjie so Ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ ndarĩ wa mbere gũkorwo ngĩingĩria metha Empire ndĩ msanii na nĩ ndarĩ wa mbere gũthondekerwo to beat Empire koguo nĩ onaga ta nĩ the blessings ya Empire kuga wena blessings ya Empire nĩ kuga atĩ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩonia arĩa angĩ njĩra ndirenda kwĩhũrĩra kakĩrĩa ciĩtagwo kayamba ndirenda ndĩhũrĩrwo kayamba no I think kwĩhũrĩra marebe I think I have those blessings no ngũria kĩũria kĩngĩ kĩmwe mũndũ gwĩtwo Countryman nĩ ũmwakĩte mũno nawe tondũ rĩu wakĩtwo nĩ Katempa na ũgoka ũgaka mũndũ ũngĩ. Yes, Countryman kaingĩ ndĩmuoyaga ta a brother wanyita I don't have that resources iria ingiuga atĩ nĩ njakĩte Countryman only that he has been my brother the first time arĩ neighbor wa ũguo nĩ kũmwĩka ũmwĩkĩte mentoring kana not that he has been I took him as a brother wanyita tarĩu ngĩrora hustle rĩngĩ ĩrĩa ekaga tene wanyita ngĩona kaũndũ karĩa niĩ ndĩreka tũmaũndũ tũtũ tũnini gũtiatĩ ũndũ wĩna kũrĩa ũrĩ wanyita ngamuoya ngamũthomithia tũmaũndũ tũrĩa ndĩreka 1 2 3 wanyita twa kũhustle okay he's a friend he's still a brother kĩrĩa hairwo nĩ andũ a Bonfire nĩ agũikirie gĩothe. This guy has been with me every step of the way. Wanyita every step of the way. Wanyita ena ciori ona angĩaga kũhe no ikũndeithia. Nĩ ũkoragwo na kĩrĩa ya brotherhood. Atĩ brother yako na angĩtonga ona age gũkũhe
you are good. Yeah. Darudi genyitiro mask ni borithiri. Nodi no ndida kibaka. Na ndide pesa Oko ora bathi ngora. Kandra ndanyitiro autizi ne bari. Ndore jo kamo goji. Ndiriona ke. Oiwa kaka kandimu kako titi. Jere officer jotri. Adutoke. So he's a brother, and in fact Nini damu ikakatu interview only that my channel only that I'm not Mother TV. I want to again angalia Mother TV sababu nafanyanga tu content only that you know I'm not famous but I work hard. Okay. Nini damu okay I think I was the first kumweka interview damwekita interview not last year the other year ndamwiraga inira ndukirie kianjia mwako kianjia ngipost to video to Facebook, YouTube, you know how I mean. Yeah. But all the credits is his. He has been very consistent in working hard. Very much consistent. There was a competition back in I don't know. 2016. Nilikuwa na competition sia Nairobi. Sia kwena women rep. Madam Sebesh. Yeah, Madam Sebesh. There kwani na competition. Competition is yore niwe wari the winner. Onako guti ate onako gutikire athutha wa gucinda gutikire kundu kuraihu no maundu eriro mainge no gutiri undu wa happened in terms of growth yake hilo pesa cash no airo sikana na kikio na igethira no gutiare na growth nyende kumenya gutiare na Siare ti Jerumana tasi akigorire gita. Ndamenya ndicigana. So this guy has been very much consistent. Rĩu andu hatukeria muno andu no matinde makirigwo Countryman no tondu maybe kwina andu aingi matoe Countryman no to introduce rwimbo rwake to the studio. Kahora. Utakiri undu jedete tosi. Ndu ali kuina. Kare voko kararia. Countryman togoria. Na by the way andu mashare video no kundu kuingi uguo. Itondu undu ucio ndu getha gitwike famous na maundu me. Sawa. Karibuni. Sawa. It's Tempire Records. Sio Countryman. Oka Countryman mwena uyu. Waine kiorugari Ogithi wa masafa Kikora mukarata Tore no toro Amondo eroragira Dumaga tirisaine Tukeigwa twahureka Meria ikiadio hau Kimona jakite maisa na guthoma mothio matu menya kandi ciao na uria maroraga akorodo kuona thina ndirona wenjaya gĩũthi tondũ wanjamie kane kĩreke ngĩkwarĩrie ngĩmone cuba yakwa akĩhũra kamũico kĩnyita kĩraikwa kĩnjĩtia kĩraita na ũtukũ gĩkiraki ũthiũ wake ũgĩte ciugo okorwo nĩ gũtha no nginya ũthake wega roho wako ũmenye kũmanyita ũmenye kũmakũnja ũmenye kweherera no nginya ũmenye kũrangũkana ũre gĩthatũ metha-inĩ ya gĩũthi nĩkũrĩ ihinda rĩega ona gĩũthi gĩathira Atethiri ya gũtũra kũmenya kĩrĩa gũte akũmenya gĩakuga mũndũ wothe ũngĩhota kĩndũ mũnene agĩte kĩrĩa kĩego ngĩrirĩria kũhurũka wĩ toro mũgaratarĩke kũhari gĩcoka ndirica-inĩ kĩhoria kĩraiko kĩigua wĩ toro
bado gatumai Okarata soke siake Siugo siake sia muriso Ndathoma kiega keiganu Namo wako menye kumanita Omenye kumakuja Omenye kweherera Noginyo menye kuradukana Ure nirafi Neza ine ya geozi Nikole ingida yega Ona yudiga zira Namo wako menye kumanyita Omenye kumakuja Omenye kweherera Noginyo menye kuradukana Ure nirafu Neza ine ya geozi Nikole ingida yega Ona yudiga zira Namo wako menye kumanyita Omenye kumakuja Omenye kweherera Noginyo menye kuradukana Ure nirafu Neza ine ya geozi Nikole ingida yega Ona yudiga zira Yeah, thank you. Unataka Countryman. Countryman. Wewe jamaa anaitwa Countryman anaimba fiti sana. Muthimo subscribe then your channel yake. Ruporo wake anaenda kuweka video right now. All right. Yeah. It's Countryman Empire music. Records. Orali release video ni. Ndire ndiramenya no guhoya Ngai ikorwo sooner. Okay. Aya sawa. Yeah, now subscribe to my YouTube channel Countryman Music. Ndire ndirarwikira although ndio kuona to crypto to guguo. Countryman Music. They now 150 subscribers. So to that. Agaudo giagweta. No go ditothiete. Okay, 151. Torathi ginya million niyo. Twajagia thi. Yeah, but then it's a good move. Ogirora ati ndukoretwo ati wina song. You've just started. You don't know marigwa ati with these good vocals, creativity on the way 150. We've just gotten started. 150 there is 150 people who believe in you. Exactly. No amigo. Ona ndokana tindanira kwenda kumenya take it with a positive mind. Thank you very much. At the 150 and man believe in what you are doing. Exactly. So kaundu kau ni kaundu kanene. Ni karagenia muno. Thank you very much. Sawa. Yes. Aya, rĩu mũciana ũndũ gĩkinyie hau. Ũkona Empire. Yes, nani geto ufanisi. Nitũgũcemania Empire TV na Matheri TV. Maũndũ nĩ maingĩ. Yeah. Yorie. Ũndũ ũyũ kũndĩ ku end live.